Akĩaria mwena wa Embu, director wa rũhonge rwa wonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ Mary Jason augĩte gĩthomo kĩa ũrĩa wonjorithia wĩkĩkaga na njĩra ciĩna ũguni nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ marabatara. Oho no orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra. Thirikari nĩ yagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ĩrutĩte ĩigĩte ta centers cia entrepreneurship harĩa tũngĩthomithĩria atumia ũrĩa mekũiga mbeca, ũrĩa megũtũmĩra mbeca, ona twahewa cia Uwezo Fund na Women Enterprise Fund, ũgakoraga nĩ tũraitũmĩra wega. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũreyumĩria nĩ atĩ atumia matikoretwo makĩihũria maratathi ma kwamũkĩra kandarathi cia thirikari ona thengia ya thirikari kũiga keheri-inĩ mweke ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcangĩire ũhoti wa atumia wonjoria-inĩ gũkorwo ũrĩ thĩ. Ũndũ ũrĩa wa vinya mũno ũrĩa atumia maragerera right now nĩ kuona atĩ matirahota gwĩcũria tender, na chamber nĩ makoretwo na mũbango wa kũthomithia atumia kũthondeka pre-qualifications, kũthondeka tenders na kũmonia kũrĩa documents iria irendeka tender rĩ, kũrĩa magũciona. Oho atumia no morĩtio manjie na kĩrĩa kĩnini menakĩo wonjoria-inĩ na honge mwanya nacio nĩ cikũmaikĩrĩria kũrĩa maremererwo. Na no mende kwĩra atumia matikaũrwe nĩ vinya, nĩ mambĩrĩrie na tũu tũnini, maurie ciũria iria ciagĩrĩire nĩgetha monwo ũrĩa tender ĩno igwĩkwa, mauke Kenya National Chamber of Commerce Women in Business, nĩ tũkũmonia ũrĩa makũhota kũthondeka tender na mabote gũkinyĩra kiwango kĩrĩa ngai kiwango kĩrĩa thirikari ĩtũvĩte kĩa 30%. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa President Kenyatta gwĩta mũcemanio wa hinahi wa minista kũrĩa mahĩtũkirie marĩhi ma naihenya kũrĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa mahiũkĩtie kandarathi cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.